Negatho murori wa Inoro TV niguthie na mbere na kurora ceceni ya Inoro ngihoke ati muthenya waku na kiumia gaku nigikoretwo kiri kiega umuthi ari muthenya wa Jumani na niragioka nigetha turike thiini wa tabarĩra ya menya kihoto giaku tutagukwo ni watho ro ndumwe na ihoto citu na nigetha tukiroraga maundu maria twina mu muthenya wa umuthi tukoretwo tukiaria maundu maingi muthenya wa umuthi tugukorwo tukiaria uhoro wa kindu gietagwo honge itiganite cia thirikari na nigetha turore o ruhonge wira waruo ukoragwo uri ruriku na ni ikoragwo cire independent kuma kuri iria ingi maundu maria makoretwo magikika bũrũri wa Kenya hihi kaingi andu nimeyuragia thiini wa watho makeuria kai watho uyu urauga ate turu urarora maundu maria ringi hihi bunge ereka ugakora ni maundu merirwo meke ni undu wa ni andu megwitwo executive warora macira maria mari magoti-ini na mowathie ukona haha hari na ruhonge rureirwo rwike kana ruhana ta rurathu ni ruhonge ruria rungi ona institutions iria inge turi nacio ta kindu gigwitwo IBC ta kindu gigwitwo ruhonge rwa thigari ta kindu gigwitwo ona judiciary onayo marutaga wira wao na njira iriku ni hari mundu ubatie gukorwo akimera mugwika maundu angikorwo ahena mundu ukiri iguru ta mutongoria wa no akorwo akimera o niguo mukuruta wira wanyu hihi ni undu wa maundu maria areka hihi ringi ma budget na maundu ta macio muthenya wa umuthi uguo niguo tugukorwo tukirora thiini wa studio nigetha gututaithiriria kurunga nderetio twina wakiri Naomi Wanjiku oro ndumwe na wakiri Mucangi wa Gicugu aria megututeithia muno makiria gukorwo tukirunga nderetio na to acio tu thiini wa studio twina ageni matugereire kuma kundu gutiganite aria no megututeithiriria kuria ciuria ona kugeria guthathaura nderetio no nigetha tumenye tukurora nako na honge ici irauga atia karibu thiini wa studio cia Inoro TV muriega kuria mumire ni kwega asanti sana ni ngatho murori wa Inoro TV twambererie nderetio ino riu wakiri Naomi hindira turarora uhoro wa honge ici citiganite wa mbere wambe utwire ki watho kuringana na uria watho uthondeketwo honge ici ciothe ni cire hihi independent kana no kuga tugaga na kanua ati ni cibatie gukorwo cihana uguo no arora structure ya watho witu uguo tiguo ihana ni wega muno kihara ona ni undu wa gukorwo twi studio tukiaria uhoro uyu wa independent institutions ni topic ikoragwo nyitanite na maundu maingi muno thiini wa wathanire wa bururi uhoro wa independent institutions ni uthiete ukiivovaga wakorwo ni Kenya tondu ni twakigeire na katiba ya 2010 iria yageririe muno kwenda kurehe undu ucio ne kiheana details nyingi cia maundu macio ma independent institutions tondu katiba no ni very detailed iria yariho yathiete hitukite na korwo no tucokie maitho na thutha turore hindi ya Moi kana mbere yo ona president uria wakiriho wa mbere ni ati power yothe all power ya concentrated to executive ini especially president ini na agagikorwo ena power nyingi muno riria kwageire agitation na andu magigicenjia gukigia na 2010 constitution niyo yarehire na kirehe maundu detailed muno makuonania uria separation of powers yagiri gukurweri na independent institutions turi na executive na ni president na cabinet na ni twakireheirwo kinya county government onacio igathio na mbere na gukihana ni ireherio nene uria uri haria iguru muno igitwara mashinani turi na parliament members of parliament ona county assembly tukiri na county assembly tugacoka tugagikorwo twina judiciary na muno riu tungirora ta riu situation iria twinayo ni ati ona wakorwo ni independent bado kuri na overlap nene muno tondu ni tuthieta ni ta judiciary for example judiciary mbere yo gutiari JSC hindi ya mbere ya constitution ya 20 president ya akuroraga uguo agaguthura kana ukagia na political andu aria maraikwaririria ukaigwa mundu ni athurwo jaji oguo ona gutire riu ni tuonaga ni gukire na JSC ona wakono ugikingeragio uguo murengo uguo no ni kwika gukinya interview even public interviews shortlisting ukona hari na sense of accountability na transparency no finally ri no rithurana no president uri thura mundu twathie parliament turi na parliament yagirire gukorwo ikithondeka watho na igicheck ikirora executive mareka atia no umuthi kihara
parliament ona ingĩ ũngĩmoria tondũ mana interview kaigua atĩ niĩ ndĩ answerable to the president akariganĩrwo wĩra wake completely na constitution ĩrĩa yugĩte tondũ nĩ kũrĩ ũndũ wĩtagwo wa political party ningĩ tondũ wagĩtuĩka no nginya ũkorwo wĩ political party na mũnene wa political party yaku githĩ ndakĩrĩ president rĩu makoragwo mainterpretete atĩ ũrĩa president arenda nĩguo tũgwĩka parliament ukona rĩu hatirĩ na independence nĩ kĩndũ kĩmwe gĩatuĩkire kĩndũ kĩmwe gĩothe mekaga ũrĩa marerwo rĩu twĩna independence harĩa katiba-inĩ no mostly irahana tarĩ independence ya iratathi tondũ kũngĩgĩa na mũndũ harĩa igũrũ ũrenda gũkomera ici ingĩ piũ nĩ agũkomera na threat na intimidation na maũndũ maingĩ na maũndũ mekĩke ũrĩa areka atĩa arenda wakiri Muchangi kiurio ta kiu institutions ici nĩ independent kana nĩ independent maratathi-inĩ na ta ugo wakiri Naomi arauga atĩ mũndũ enda kũmakomera nĩ ekũmakomera othe wathikĩrĩria mathĩna marĩa makoretwo marĩ kuo thĩinĩ wa ABC ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩ independent ona ĩyo ya mbere ya ABC ĩrauga independent no gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte makorwo marĩ harĩa marĩ wathikĩrĩria ũraigua nĩ political wathiĩ kwĩ judiciary ũguo ũraigua wakiri agĩtũtarĩria harĩ na majaji mathurĩtwo na mũtongoria wa bũrũri ũrĩa warĩho hĩndĩ ĩyo akauga niĩ nĩ ũndũ wa maũndũ makwa ndikwamba kũhĩtũkia no na ũrĩa wamahĩtũkia akamahĩtũkia agacoka budget ya judiciary ĩrĩa ĩngĩmateithia gũkorwo marĩ independent mategũtinda magĩtegemera any other institution ukaigua nayo nĩ yarengwo gũtuĩka atĩ no mũthire mũgaturie maru nĩgetha mũteithio na kĩndũ hau ha gũturia maru mũkerwo nĩgetha na ithuĩ tũmũnengere rĩ na inyuĩ mũtũnengere gaka nĩ give or take institutions ici citũ nĩ watho witũ hihi utekĩrĩte hinya wa kũigana gũcitua independent kana nĩ atĩa tũgwĩka gũthiĩ na mbere tauga institution nĩ independent ĩgakorwo ĩrĩ independent nĩ mbuga atĩrĩrĩ andĩkia katiba 2010 mendaga mũno Kenya ĩkorwo fully independent those institutions they're see independent na nĩguonaga ikĩfomwa lakini makĩiganĩrwo wa indo igĩrĩ very very important ya mbere nĩ appointment na kaĩrĩ nĩ finances tondũ rĩu kathĩ kwĩ judiciary ndĩ na mbia ciake mbia ciothe ana marogota mbia itizaga akaunti yao pase tondũ kuna control of kuna revenue commission kwa revenue na kwa distributed in hand yake na national government wathiĩ kwĩ IBC is not independent na independent bukure goto kwa kiriauga no operations ya IBC they are very political no dikana ende uchaguzi commission ikikora divided kuna commission imwe na huyo kuna commission imwe na huyo because at the end of the day the appointing authority the politicians politics nyingi muno na appointing authority the financing of authority then the politician either legislature kana ndio kana evange mbira IBC kana ivewe so all kororia overall mbia na overall appointment na how the legislature and the executive mara operate in terms of kovando wira na komavambia wona kwa my control. Asanti twabezo ikirio rohanini mwirori wa Inooro TV tugicokereria tuke turore na nĩ tũiguĩte ona kuma watho maingĩ magĩtuo nĩ mbunge ugacoka ugatwarwo thĩinĩ wa judiciary nao makauga watho ũcio mũratuire nĩ unconstitutional. How kana nĩ njĩra ĩrĩkũ ĩngĩhũthĩrwo aya erĩ kũrutithania wĩra atĩ mbunge ĩgĩtua watho tondũ marauga ithuĩ mũtingĩtwĩra ũrĩa tũkũruta wĩra witũ nĩ tũkũruta na tũgathondeka watho no gakinya nginya nĩ gũcainwo no wakinya thĩinĩ wa judiciary gũgatuĩka watho ũyũ mũratuire nĩ unconstitutional. Cikũhota atĩa kũrutithania wĩra cirĩ ici erĩ na hatikagĩe na mĩhĩnga ndũgathiĩ kũraya nĩ tũracokerera kahinda gatarĩ kũraihu. Nĩngatho mũrori wa Inooro TV tũcokere thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩa tabarĩra ya menya kĩhoto gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ tũrarora honge itiganĩte cia thirikari ũrĩa irutaga wĩra na ũrĩa irutithanagia wĩra na honge iria ingĩ. Wakiri Naomi hĩndĩ tũrauga ũhoro wa independence nĩ kuga atĩ rũhonge rũu rũbatiĩ gũkorwo rũkĩruta wĩra rũrĩ rwiki tu kana rũbatiĩ gũteithania na rũhonge rũrĩa rũngĩ nĩgetha tũtigakinye hau ha gũtuĩka atĩ nĩ twathondeka watho ũyũ ũgatuĩka nĩ tũkũrutithio wĩra
ugicoka ugikinya ruhonge-ini ruria rungi ukerwo ihi watho ucio murathondekire ni mugaru na watho ukarigwo no uhetwo wira wa gwika atia na no ungihota ku override kihoto ki uri ungi mirutire-ini yake ya wira. Ni wega muno Kihara. Honge ici ituikite independent tondu o honge iri na role yayo na purpose iri nene ni kwaga ku concentrate power thini wa institution imwe nigetha kugie checks and balances. Checks and balances ni ati hatikage na excessive kaige ukaga muno kaige gokanige parliament no ige na excess na kindu gigwitwo executive excesses power na nirio waigure kwerwa atiriri absolute power corrupts absolutely. Mundu atuika agathukia na agakinyiriria ria angi muno uguo ni wega institution ici igakorwo ikirorana. Ta riu ona wakorwo ni watho wa parliament ri ingikorwo ikimenya role yayo no ikorwo igithondeka mawatho ikamenya niyo irarora mawatho ma bururi ni marateithia andu aria mamatwarite parliament watho uyu wona twahitukia uku affect andu atia ni tura violate rights ciao ni tu constitution uria yugite uhoro wa topic ino magakorwo mari andu athomu well informed. Riu kungituika riu parliament ni atuika rogue ini ya control na haria na remote niki gigucheka parliament iyo githeti judiciary nayo nikio gutuikaga ukaigwa watho ni wahitukio ni andu aya no ukona watho uyu ni ura violate constitution kana ni urahinyiriria andu ihoto ciao cia githomo cia maundu maingi gukagia andu marathie igoti-ini nigetha igoti rirore maundu maya ni magirire na nikio nirona kuri maundu mahitukagio ni parliament makero ni unconstitutional tondu ni ra violate section ina nena na riu ri parliament igituika irresponsible of the judiciary kogwo separation ni njega muno ni very important no ningi ni gugithiaga oguo rona bururi urathie akorwo ni IEBC kana ni judiciary kana niko ukona tutigiaga all the time na andu aria very well qualified. Nimekwa interview aingi no assessment yekagwo atia ni uria muge muno uroneka ungiruta wira uheagwo wira kaingisha tondu maroraga makona atiriri am the appointing authority na andu akwa murona Kihara atia Kihara no ahote akarorwa atiriri mundu uyu ahana atia ni mundu ungigia na independence ni mundu ungihota gukontrolwo kaingi ukona maroya mundu utari uri utauma sharp muno magagwithia standards nigetha magiciria atiriri ni tukuhota uyu kumukontrol ekirwo haria in charge institution iyo ikaga kuruta we tondu nake ri ni araigwa ni favor aheirwo onake ndui ni mundu uri utari qualified ndio na no amenyaga akamenya niyo na ndiagiriro kuheo giti giki ndaheirwo favor ni ngania kogwo no nginya ndimwikete ndimuthikiririe na hurira thimu no nginya tugerie tuguthiora maundu maya atia nigetha turingirania uria we arenda kogwo still kurio maundu mangirorwo constitution ino twinayo atiriri tondu ni twauga twina independence ri niki kiragituma tutuika ko ni JSC for example ya judges kuri andu aria president aratwara na aramatwara hau nigetha mundorere interest ciakwa na ni political appointees tariward ng'aniari ni agire giti kia parliament ng'aniari okurio ro uguo ngumwethera ha ni ha guteithikira thie JSC undorere maundu makwa ku waigua riu ni wona riu gugathie guthukitio tondu atwarirwo nake hau aroe wakiri Muchangi ta tutaririe wega tandu mekwenda gutaukwo ni uria watho uyu urauga hindi iria judiciary mauga watho ni unconstitutional ni gukorwo rwe matina uthondeka watho mauga watho ucio murahitukirie ni unconstitutional. What does it mean? Watho ucio ucoke bunge ka uthondeke ringi kana one kuga ate to ni turona ona kahinda kahitukite we thiku cigana ona kindu ta mweri umwe kana mieri iri uguo mihituku ukaigua judiciary ni auga mutongoria wa DCI mutongoria wa borithi kana onyo muhuthagirwo muri mawakiri maturehere andu ana nao moke marugame igoti-ini nao makahuthira mawakiri tanyu magathie makauga ehe nie kuringana na gite kiria andu gamite nyitiriire na ruhonge ruria ndi na independence yaruo ndingioka igoti-ini gugucokeria ciuria we ndubatie gukorwo ukinjuria tondu ruhonge rwakwa ni independent watho hindi ya gwatuika ni unconstitutional ubatie ni kinya riri kuri batie kuoyo nigetha gutigirira ati ni mwathonde kundu kwa line
na interest ici cia wane gwatho wigitwe ni unconstitutional vakoraga vaina itumi ngurani. One, clause ya mbere ya katiba yatugaga wananchi ya Kenya ni matu watho either ni must represent they can represent themselves through elected leaders kwa their grievances to their ideas mundo monthe. One of the things that mawatho mengi matuike unconstitutional for the last miaka 5 ni kindu gitagwo public participation. Ukathi kwe BBI, public participation, Finance Act, public participation. So public participation ni kindu kia mbere kila gatuma mawatho mengi makore mai unconstitutional. Number 2, ndungethio form uthondeke watho ura oppose katiba go irauga. Tondu wathe katiba ringi under article 1 ndingirikane kinikirere kurauga watho wonse we against katiba is unconstitutional null and void. So anything urathondeka kikiume na katiba ndio formaga watho tuke unconstitutional. No ukiona watho gituka unconstitutional most of the time ni either ura violate rights cia andu aguku a Kenya onthe ala urathio uka interfere na independence ya independent commissions kundari. Anything just against the kila form is commissions functions here kindu frani ikakora interfered with, it becomes unconstitutional. Yes. Tuikirie rohanini mwirori wa Inoro TV tugicokereria rutuke turore ciuria iria uragutumira kuhitukira kwa 22888 na kuria thiini wa Facebook menya kihoto giaku na Inoro TV na horo ndumwe ageni ara turi nao thiini wa studio tumahe kanya na ugagukorwo makiuria kiao turarora horo wa honge itiganite cia thirikari uria cibatie gukorwo ikiruta wira citekuhinyiririo ni honge iria ingi rugathie kuraya ni turacokeria thutha kaida gatari haraya. Negatho ni twacoka thiini wa ikerekari gatatu hatu na ndagika 5 cia kurikiriria rugano ruru ruothe turaria nigetha tukirore ona guko gwitu bururi-ini ici honge muratwira horo wacio tene icingiremwo ni kuruta wira. What next? Tweke atia ni kuga we are in a constitutional crisis, twi thiini wa crisis ya gikatiba kana tugwika ate hindi ya honge ici ciaremwo ni kurutania wira hindi ya judiciary maigua haria twakinya ithue tutingihota guthie na mbere ni gukorwo ni turaingirwo muno ni andu aya haria bunge kuigua tutura twiragwo the parliament ni anyitirwo migwate ni executive video magakinya hau watho urauga meke atia, how do they proceed kuma hau IBC nginya tha ici tutiri turamenya ni atia kuma hau meguthie na mbere na njira iriku hindia maigua ni twakinya mwico kuria guothe tungiteithika gutirateithika. Tobe turore ciuria utwire ritwa riaku kuria umite ucoke urie kiuria giaku within 30 seconds. Kwa majina naitwa Martha Njoki Wamboi, nimetoka Kiambu. Mimi ni wakili na pia naongoza kikundi ambacho kinaitwa She's Africa. Tunafunza mashinani sheria, tunafanya pamoja na mawakili na nimefurahia sana kuona mnaelezea wananchi sheria kwa lugha ambayo wanaelewa. Swali langu ni chapter 15 of the Constitution provides for independent constitution commissions, but utapata ya kwamba wanapata pesa ya kutekeleza majukumu yao kutoka executive. Ningependa kusikia ambavyo wakili wangeweza kusema do you think that independent constitution commissions should be dissolved? Utapata mara nyingi hata wananchi hawajui kuna hizo constitution commissions. Nyinyi mnafikiria ya kwamba zinafaa kudissolviwa ama zibaki vile vile? Ningependa kusikia maoni yenu. Haya. Nijitagwo Ian Mwangi, nyumite kuria gwitagwo Kigumo Kenyona. Ni ndi murito wa watho kuria cukuru wa Mount Kenya na bado ni noni munini wa president ko. Ni ngoria wakiri ogwiciria thina uyu twinaguo wa executive na legislature. Ithue ta Kenya, ithue ngona ni ta ithue twina ni ithue turarehe the problem. Tondu onaga hindi ya campaign
mutongoria wa kiama party leader egoka kuria mashinani agatwira atiriri uyu niwe mwega uyu niwe ndacagura na ithuana tutirenda korora atiriri kiria twira kana uyu niwe kiria twira kana mundu niwe gukinyia mateta maitu kana mundu niwe guturorera kiria turenda ithu turenda kuga atiriri kitumunengere uyu tondu niwe atwitia tutirenda kwaririria atiriri ni agatuthondekera mashukuru ni agatuheaga basari maendeleo maria mabarabara maitu ni agathondeka koguo ithuĩ ta Wanjikũ nguona ithuĩ ni ithuĩ tena thĩna. Haya, neana microphone hiyo. Kiuria kia Ian ni kimwe. Ni ithuĩ kana ni system? Kana twacagũra mũndũ mwega, kana twacagũra mũndũ mũru? System yagira ni guthondeka maundu kana ona ithuĩ ni turatake part. Ona tugĩcagũre mũndũ mwega ta ingĩ njũĩ mekuo mathomete mũno no kaĩ no gũtenderũka. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Mũhoro wa Kĩirũ kuma Maragwa Iregi Gĩthĩka mwĩroreri. Niĩ ndĩna kĩũria 2027 nĩ mwaka witũ wa gĩthurano twĩta Kenya. Thaa ici harĩa tũrĩ tũtirĩ na commissioners a IEBC na nĩ tũronio marũa marandĩkirwo nĩ mawakiri maratũmĩrwo Judicial Service Commission makuga majaji ma Supreme Court meherie matongoretio nĩ Chief Justice. Rĩu rĩ government thirikari ĩrĩa yarĩ ho gabere president nĩ aregete kwa swear in majaji aigana ũna. Thaa ici rĩ tũtirĩ na commission IEBC. Majaji a Supreme Court magĩeheria na arĩa magũthurwo rĩ president na executive marege kũmaswear in Mũkenya angĩkorwo ha kwerekera gĩthurano-inĩ. Yani in short turoria twirorere tu muthako githakwo kana hari undu ithuĩ ta Wanjikũ tungika wakiri na Naomi na waigua ciũria icio ciothe ithuĩ ta Wanjikũ twĩke atia? Nĩ wega mũno kwĩna ciũria nyingĩ ngũciona tũtingĩhota gũcirikia ciothe no reke njuge atĩ uhoro wa uyu wa independent institutions uri na thina na ni tu had to hasheke kana in a kind of a crisis of some kind tondu tutire na ABC twambiriirie o guthukia maundu riria wambiriirie kuona ati andu ni maradisobey court orders ati executive ndĩngĩobey ona merwo ũca mutigeke ugo na marathio na mbere na gwika nona maundu mothe mathiite magatukana makahana ngoja matu riu koguo riu rikoro icio tingĩkwo gũtarĩ na IEBC riu kũngĩhagũrwo majaji ucio raigua ati majaji ti mega Supreme Court tondu haria riu tũrĩ tunyitĩrĩirwo nĩ judiciary tondu nĩyo ĩrarora maundu ikauga this ti wega ikageria guteithĩrĩria na niho our last defense haria judiciary koguo judiciary ya bũrũri ikoragwo ri kindu very very important tondu ona tene ni tuoi majaji mathuragwo mahuragirwo thimu kwĩrwo ũkũruru atia ũkwandĩka atia gatekeepers ku gatekeep for executive riu gũkĩrĩ na ũtiganu ũthiĩte na mbere ũkĩonekaga na nĩ tuge tũtingĩ lose hope. There is a lot of hope moving forward tondu Kenyans ni merefukite muno na ni marathoma muno na ni mataukanirwo ni maundu niguo wakiri mucangi tukirekereria ciuria icio ciothe no wacingwo na tuorio horo wa independent commission ici turerwo kana constitutional commissions ni hari na bata kana tu this band ciothe tuikare uguo tutari no ho gitwiraga nie no njuragia kiuria kimwe ni unyihu wa watho tutari kana riu watho tungiona twina watho tutuite no gukwitu nduraruta wira tondu turonire ti henya tutari ihenya bururi uyu twina ihenya ringi muno gutiri utangihota gwika ona no president no tu resign thio mothe rucio tucagure ungi na twapicio muthenya ucio no horo ucio thire maundu mothe turonire no mahotete gwikana muthenya umwe cingirega kuruta wira institutions ici tuguku bururi-ini cingirega kuruta wira gatiba gaitu kangega gutio guku twina handu hangi tungithie kana riu tuigagwo tweterere mwathani agicoke riria go tiga njoke kiuria na gigi gĩaka muthia thina wa Kenya tukoragwo tutina watho thina wa Kenya ni political interference na mundu mengi muno tariu kathi ku EACC ku commission cionthe isaguragirwo kuma bunge ndungithe sagura tuge mundu mfrani arungamaga na giti kia party yakwa na ni president na no agwire I will recommend him to be in that commission. That is exact political, that is interference in politics. And we want a commission nyingi tevota kuruta wira. I think rumu thikire kirangika ni 2027 sagura mundu ria kora akenda ku bring protect independence of the judiciary, independence of all those commissions
ndu mundu to ucio nike tungicagura to save Kenya niguo otherwise kuvana goti undu tungicenjia kuvana uguo ni kuru pio ni wega riu wakiri mucangeni tatu ira riu inyuĩ mwihokei mwathani rugendo-inĩ hatiri undu ungi tondu maundu makihana uguo mahana miario iria ikuo ni ya kugeria ni ya kurora icibao iria cingicenjio thiini wa gatiba ka mwaka wa 2010 either kagagerio kana gathukathukio makiria no gatiba gaka nginya umuthi uyu miaka 14 mihituku turauga ni keru ni tuhotete guthingatithia maundu maria mothe mari hau thiini mari mega kana me moru nigetha tuge ni tugucenjia ni tumarumireire agikorwo nginya umuthi uyu IBC no rugano twaritie tugataririo kiwatho Wanjiku no kurigwa ararigwa aha kuma haha thie nako onanie ndiroria tawe tondu ndi Wanjiku kuma haha tuthie nako nituriuka haha na wakiri Mburu wa Macua na wakiri Stephen Mbogua matwire kuma haha tuthie nako kure bururi ungi tungigithie guteithikira agikorwo witu ni uremire njitagwo Kiara wa Mwangi aria thayo.